Itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtumũka kwa ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta iria ciĩrĩga kwĩyumĩria mwena wa Kenol kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, thirikari nĩ ĩrĩga kũgathĩka mawatho ma ũrĩa mĩcemanio ya kĩũteti ĩbatiĩ gũtabanio. Ona kũhana oro ũguo, akĩaria mwena wa Kitengela kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri akinyĩrĩirie no nginyagia thirikari ĩthingatithie mĩtaratara ĩyo hatarĩ kwenderera mwohwo wothe wa kĩũteti. This order will be followed by those in Tangatanga, but how will you ever know whether somebody in Kiereweke is having permit from the OCS? If today I walk in here and hold a meeting and I'm in favor of the system, nobody will question me. But tomorrow, if I'm not in favor of the system, I can be questioned. Ihinda-inĩ o rĩu, Kĩũnjũri ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP nĩanĩrĩire bata wa Kenya hamwe na atongoria ikĩro ciothe gũtĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩrĩ arĩ wathani-inĩ. If Raila Odinga want to address a meeting in Kisumu, let him have a permit. Equally, if Mwangi Kĩũnjũri want to address a meeting in Kitengela, equally I should have the permit. But I want to assure you it will be used in a discriminatory way. Maya mokĩte o rĩrĩ atongoria mwahu wa Tangatanga makoretwo magĩkwa kũgathĩkwo kwa mawatho ma kũnyabara mĩcemanio ya kĩũteti nĩ njama ethaganĩtio ya gũthagathagia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Sheria tunaambiwa ni kama msumeno, inakata ikitembea mbele na ikirudi nyuma na inakata kwa usawa. Pande hii mwingine anaweza kuabudu bila shida. Pande hii mwingine akienda lazima risasi zilie, tear gas zionekane. Jana tuliona mkutano kule Bondo. Hiyo ilikuwa ni watu 10 ama watu 3,000. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.